Kurumirira gucenjia na kwambatira gwa thogora wa muturire, andu makoretwo magietha njira ngurani niguo gutigira muturire ni wathi na mbere ta mutugo. Urimi wa nguku na wendi wa nyama cia nguku na matumbi hamwe na nyoni mithemba itiganite ta mbata ni njira imwe a Kenya na aikari a mabũrũri tũrigaine mambĩrĩirie niguo kwĩmathĩra ũboco. Thoko ya gũkũ bũrũri-inĩ ona gũkirũguo nĩ ĩkoretwo na kĩhĩngĩca kĩnene kumana na thogora ĩrĩa ĩtabanagio nĩ andũ arĩa magũraga matumbĩ na ngũkũ kuma bũrũri-inĩ wa Uganda. Kĩrĩa gĩkoragwo gĩkĩhatĩrĩria arĩmi a Kenya nĩ ĩrĩa twĩtaga production cost, kana kĩrĩa ngarama ĩrĩa mathiaga nĩguo marute itumbĩ rĩu kana kilo ya ngũkũ. Kĩu nĩkĩo gĩkoragwo gĩkĩmahatĩrĩria na andũ makona indo icio ta iragĩa goro nĩguo makagĩa na kaũndũ kangĩ karatũma mende kũrehe indo icio kuma kũrĩa indo icio ingĩkorwo ikĩendio iraithi. No thĩna wa ica ikuhĩ nĩ kumĩra kwa homa ya nyoni ya avian kũrĩa thirikari ĩhagĩkire mũkana thutha wa riboti kumĩra kũrĩ na virus yo bũrũri-inĩ wa Uganda. No thirikari ĩreciria kũheria mũkana ũcio, ikinya rĩrĩa rĩreganĩtwo narĩo nĩ kĩama kĩa arĩithi a ngũkũ. Thirikari gũkorwo ĩna mũbango wa kweheria mũkana ũrĩa ũrarĩho wa kũgiria indo ciĩgiĩ ngũkũ, nyama, matumbĩ ciume bũrũri wa Uganda ciũke bũrũri wa Kenya nĩ ũndũ wĩna igũtha inene mũno harĩ arĩmi, tondũ indo icio ingĩrĩkia gũka gũkũ na gũkorwo gũkĩgĩa na mũrimũ wa ũyũ wa homa ya ngũkũ no tũkorwo twĩna thĩna, tondũ nĩ kuga arĩmi makĩria arĩmi aya nyinyi no makorwo makĩhatĩrĩrĩka. Wairimũ nĩeranĩire atĩ arĩmi a Kenya mena ũhoti wa kũhũnia bũrũri na nyama na matumbĩ, koguo andũ matikagĩa na hahũ ya kwaga matumbĩ maiganu. Arĩmi a Kenya nĩ makoretwo mena ũhoti, ti rĩu makoretwo mena ũhoti wa kũrĩithia ngũkũ cia kũrĩo nĩ andũ a Kenya na matumbĩ ma kũrĩo nĩ andũ a Kenya maiganĩte. Na nĩguo gũkinyanĩria magetha ma gĩkĩro kĩa igũrũ na kwĩgita mĩrimũ ya ngũkũ na nyoni, kĩama kĩu gĩkĩendekithia njĩra ici. Gũkorwo tũthondekeire ngũkũ citũ tũgacihingĩra igakorwo itiratukana na ngũkũ iria cina kũu nja, tugakorwo nĩ tũrahũra ndawa kũrĩa kũngĩkorwo gũgĩũkĩra maũndũ marĩa mangĩrehe mũrimũ, tugakorwo ona irio iria tũrahe nĩ tũramenya kũrĩa irauma na ũrĩa iraigwo ũrĩa irastowwo, tondũ ona irio icio kũrĩa irauma rĩngĩ no ciũke na mũrimũ ũcio. Akorwo nĩ indo iria iragũrwo kĩbiacara-inĩ, mũndũ wa biacara akoima mũciĩ ũyũ agathiĩ mũciĩ ũyũ akoya gũkũ, ona ngari ĩyo no ĩthiĩ gĩtwaraga mũrimũ kana gũcenjania ngunia. Kareke andũ kana ageni magatindaga magĩcera gwaku makaingĩra kwa ngũkũ. Korwo wĩna ngũkũ cia kienyeji harĩa ciceraga ona andũ matiagĩrĩirwo gũtinda magĩũka hau. Ũndũ ũngĩ tugaga nĩ wĩna ngũkũ cia kienyeji ta rĩu kwĩna nyoni ici tũraciĩta wild birds, icio nĩcio cirarehe mũrimũ ũcio. Koguo ũkageria nyoni ngũkũ ciaku ũgacitwara kĩaga-inĩ kĩa ngũkũ cigaikara hau thĩinĩ. Kĩama kĩu nĩ kĩũmĩrĩire arĩithi a ngũkũ atĩ virus ĩyo ndĩkinyĩte gũkũ bũrũri-inĩ, na kuo bũrũri-inĩ wa Uganda homa ĩyo nĩ ĩhotete kũhũranwo nayo. Ngiriboti ya Inooro TV, njĩtagwo Simon Macharia wa Wangũi.